Kũringana na barũthi wa bũrũri wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Kyle McCarter, mendekithia ma riboti ya BBI maroneka makuĩte kĩhonia kĩa mbara, ũitangi wa thakame na ũthũkangia wa indo ũrĩa ũgũmagĩra Kenya o mwaka wa gĩthurano. I think the United States is concerned about violence in any election, especially in Kenya. We don't want it to happen, but we want the voice of the people to be heard, and we want every vote to count. And that's really up to Kenya. That's not up to us. No ona bũrũri ũcio ũrĩa ũrĩ hinya mũno thĩinĩ wa thĩ ugĩte ndũngĩatha akenya mahĩmbĩrie kana marege riboti ĩyo, no ũkauga mendekithia mayo nĩ mega korwo mathingatwo marongoreirio gũteithia mũingĩ ĩndĩ ti ateti. Every democracy grows up. And it's not for myself or anyone in the United States to make that next step for Kenya as to where they go in their democracy. I have said before, we support BBI as a conversation. We hope that the conversation, the outcome of it, is the voice of the people, not just the voice of politicians. And I still hope the same thing. And that's a discussion that the Kenyan people are going to have and take that next step. Maya magĩthiĩ na mbere, akenya a ikĩro ngũrani no marathiĩ na mbere kũheana mawoni ngũrani o magĩthiaga na mbere gwĩthomera riboti ya BBI. Mũmbunge wa Kilifi ya rũgongo Owen Baya akiuga riboti ĩyo ndĩrĩ na kĩguni kũrĩ aikari a gĩcũa-inĩ. 70 constituencies zitaenda mahali ambapo kuna population kubwa, na pale ambapo tunajua kuna population kubwa ni kule Central na kule Rift Valley, na hiyo inamaanisha kwamba watu wa pwani, kwa sababu sisi tuko na ardhi nyingi na watu hawajakaa kule, itamaanisha kwamba rasilimali haitakuja hapa pwani. Kwa hiyo hiyo ni pitfall moja kubwa ambayo kila mpwani lazima afikirie kwamba hiyo hata kama tutapigania hii mambo ya BBI, lakini hicho kipengele lazima kibadilishwe. Nao mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru maugĩte riboti ĩyo nĩ ĩrũmbũĩtie ayuthi na mabatiĩ kũmĩhĩmbĩria na kũmĩhunjia guothe. Ithuĩ tũrĩ atumia a bũrũri ũyũ, tũrĩ atumia a Nakuru County, nĩ tũkenete na tũkamũcokeria ngatho kuona atĩ rĩngĩ tũtigũcoka kũrumwo, tondũ nĩ tweyumĩria nĩ tũrenda itĩ ici cia gũcagũrwo, tuokagĩrĩrwo tũkarumwo tondũ twaciarirwo tũrĩ atumia, tũkarumwo na ũciari witũ. Maũndũ mau mothe nĩ megũkinya mũthia. Oho nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ mbeũ njĩthĩ, we warĩkia gũthoma thĩinĩ wa university ũhetwo mbeca cia High Education Loans Board, ndũrĩ ũkaga gũteng'erio ũrĩa tũrateng'eranio tũrateng'eragio gũkũ ta mũndũ ũiyĩte. Nĩ ũrĩheagwo mĩaka 4 ũkamba gwetha wĩra, wanyita wĩra ũgathũkũma mĩaka yaku 4, ũkanjia kũrĩha mbeca iria cia High Education Loans Board. Maya magĩthiĩ na mbere, kũringana na mũhiũria wa mũcarica mbunge-inĩ ya Senate, seneta wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata, maseneta othe mbunge-inĩ ya Senate nĩ mararĩirie gĩikaro mũthenya wa Jumamothi mwena wa Naivasha mathiĩ magathome riboti ĩyo marĩ hamwe nĩguo mamenye mwerekera ũrĩa mekuoya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Itaomba nafasi hii kumwalika aliye